Mheshimiwa Rais akizindua Nĩ mũtaratara ũrĩa ũrakorirwo ũkĩrugũrio nĩ atongoria ikĩro itiganĩte matongoretio nĩ President Uhuru Kenyatta. Itanya rĩ gũtigĩrĩra mũndũ wothe bũrũri-inĩ nĩ aheo namba ya mwanya ĩrĩa yũĩkaine ta Huduma Namba. Mũthikabu wa kanitha wa Anglican Archdiocese ya Nairobi Joel Waweru nĩ okĩrĩirie arĩa makoretwo magĩkuruhania Huduma Namba na namba ĩrĩa ĩrathĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ ya 666, akiuga acio maroiga ũguo nĩ anabii a maheni. Ũyũ ti ũndũ atĩ wa Bibilia, ũyũ nĩ ũndũ wa bũrũri, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtĩa watho wa bũrũri kũringana na ũrĩa ũtariĩ. Koguo nĩ wega andũ othe moimĩre meyandĩkithie. Twĩrĩtwo ũndũ ũcio wa kwĩyandĩkithia nĩ ũrĩtũteithagia, ndũrĩthiaga na passport, ndũrĩthiaga hĩndĩ ciothe na kĩbandĩ, ndũrĩthiaga hĩndĩ ciothe na birth certificate, ona ndũrĩthiaga na ĩrĩa ya KRA, tondũ NIMS number nĩ gũteithia maũndũ macio mothe makorwo makuĩtwo nĩ kandi. Nĩorĩtie Akenya gwĩtĩkanĩria na rĩtana rĩa President mwĩtano ũrĩa aikĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra arutwo arĩa mekĩte wega thukuru-inĩ wa Green Cottage, kũrĩa mũtabarĩri wa thukuru ũyũ James Mũragũri agathĩrĩirie mũtaratara mwerũ wa mathomo akĩenda ũtambio nginya mathukuru-inĩ ma andũ kĩũmbe. Atwarithie mũbango ũcio wega akĩmenyaga aciari nĩ gũte marate mabuku marĩa mararĩ thĩinĩ wa curriculum ya 844, na rĩu nĩ maheo burden ya kũgũra mabuku maya merũ. Koguo o tũgĩthiaga na transition, magĩe na gwĩciria ũhoro wa mũciari na magĩe na gwĩciria ũhoro wa mwana, tondũ onake nĩ agũconfuswo. Ambĩrĩirie na 44, rĩu aracenjio meciria tu ĩno ĩngĩ. Metĩkĩre ĩtwarithio na njĩra njega handũ harĩa ĩtagũkorwo na gũtukania kana gũ confuse mwĩcirĩria wa mwana. Mũtaratara ũyũ wa Huduma Namba ũkoretwo ũgĩtũngio ng'ethanĩri mũnene, kũrĩa thengia ya igoti gwĩtĩkĩrio thiĩ na mbere rĩrakorirwo rĩkĩgiria andũ gũkorwo magĩthing'ĩrĩrio kwĩyandĩkithia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.